Amukira ngeithi wi haria hothe uratwamukira utuku wa umuthi ari tariki 26 mweri wa Dithemba mwaka wa 2025 ngihoka ati no urathie na mbere gukenerera thiguku yaku ya Christmas wi haria hothe uri na ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Uyu ni mutamburuko wa mohoro na maya no mamwe mamaria tukuhariirie. Mamwe mamaria tukuhariirie. As a country, we are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Minister Munene Musalia Mudavadi kuga githurano kia 2027 gitifatia gutafanio kuona bururi ni uthiete mugaru na gatiba. We did not vote for William Ruto. This is not a government we voted for. I think all of you are aware. But we are in the government and we don't like being there. We are working together nusu. Atongoria kiama-ini kia ODM kuonania mirugamo ngũrani igie mwerekera wa kiama gĩkĩ mbere ya gĩthurano kia mwaka wa 2027. Mathĩna marĩa tuoneire haha he mutumia ũthiĩrĩire haha na mwana na akiũra. Mutumia nĩwe tuonire, mwana tutionire na thiĩrĩrio haha. Na hiyo no nĩ ndaraca nayo turakĩirwo ya mũcuha nayo ithiĩrĩrie andũ aingĩ haha angĩ magatuĩka cionje. Aikari a Loko 20 mwena wa Murang'a na Rĩandĩra mwena wa Kirinyaga kaira thirikari imakire ndaraca. Nyamũ icingira cia mbeca mĩtĩ ithukangagia kabisa kara gatega kuru. Otherwise hiyo ni usudeni ora twendena nguku kana twena nguku ituranire. Na batoni ya thero kunyamaria aikari a Ithere thutha wa theru gutharikira migunda yao na guthukangia mimera. Mutauri witu na njira ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamusha njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tutwarane hamwe. Minister Munene Musalia Mudavadi augĩte gũtirĩ na gĩthurano gĩbatie gũtabanio mwaka wa 2027 amu bũrũri nĩ ũthiĩte mũgarũ na gatiba igũrũ rĩa maũndũ marĩa mabatie gũkorwo mahingĩtio mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mamwe marĩa Mudavadi agwetete gukorwo mari muhinga wa gutabania githurano ni uthurimi wa mihaka na bea icigo cia ubunge gukorwo itabatie gukorwo 290 amwe na icigo cia wadi iria augite ni ibatie kwandandurwo toria Maina Kihumo aratariria. Aliri bururi na Kenya marathie na mbere kwihaririria ni undu wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Minister Munene Musalia Mudavadi oigite nodai na iroto itangĩkinyanĩra amu ũrĩa maũndũ maikarĩte bũrũri nĩ wagararĩte gatiba na ũguo ndũngĩhota kũrika ndebe-inĩ. There is a beckoning reality that 2027 is a referendum moment. Akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũndũire wa Maragũri, Mudavadi oigĩte gũtirĩ gĩthurano kĩngĩtiria ihokanio cia watho na ona kĩngĩgeria gũtabanio no gĩgateanĩrio nĩ magoti. Akiuga ũrĩa maũndũ maikarĩte andũ matikarote na cia gĩthurano. I must speak the truth about a looming constitutional storm. As a country, we are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Mudavadi aroiga twĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa gatiba na gũtirĩ namba njega ya ũtari wa andũ bũrũri-inĩ thutha wa maimĩrĩra ma ũtari wa andũ ica ikuhĩ thĩinĩ wa kaunti 3 gũteanĩrio nĩ igoti, na ũguo ũtari wa andũ kaunti-inĩ icio ũbatiĩ kwamba kũhanĩka mbere ya ũthũrĩmi wa mĩhaka na thutha ũcio gĩthurano gĩtabanio. We are now in a period of constitutional non-compliance. Here is the catch.
You cannot have a boundary review without a valid national census. The 2019 census was nullified in 3 counties, namely Mandera, Wajir, and Garissa. The court ordered a mini census for the 3 counties to be conducted by January 2026. There will be no valid population data. Therefore, it means that no valid boundaries, and subsequently, no valid boundaries mean no valid election. Oigite he maundu ma bata mabatie kwamba kurorwo na no matuithanirio gigativa ta kigina kia NGCDF, kigina kia maseneta hamwe na wige wa icigo cia ubunge na watho wa maiganania. We make CDF constitutional and we also make the Senate funds constitutional. As part of strengthening devolution and inclusivity, fellow citizens, we should also constitutionalize the proposed creation of the Ward Development Fund. For a unified face of Kenya in government, we must formalize the office of the Prime Minister and the leader of the official opposition. Mĩario Mudavadi ĩgĩtanywo gũtuthũra ndereti hiyo matuko mokĩte na ũhĩgĩrĩru mũnene wa kĩwatho wa kana nĩ magĩthurano gĩtiagĩrĩire gũtabanio kana hihi no Ndarwa Mudavadi aragucia na gwake amu kũringana na gativoro ĩyo gĩthurano kĩbatie gũtabanio o thutha wa mĩaka 5 na ĩrĩa gakinya mwaka wa 2027 mweri wa 8. Our population has exploded, yet we are trapped in Article 89(4) of the Constitution that limited us to 290 constituencies only. Without a constitutional amendment, the IBC cannot give high-growth areas the representation they deserve, and our protected constituencies face extinction. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na utongoria wa kiama kia ODM uronekana gukorwo uri kigeri-ini kiritu ya gutua itua ria mwerekera uria gikuoya kiuteti mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Wahomwe wa atongoria uronekana kuhinyiriria ati ne nginyagia kiama giki ikarugamia muhuraniri wa giturwa kia O President Mwahogi naguo ukionekana gweterera mahinda mathiange mbere ya kuheana murugamo murumu. Kimani wa Ngũnjiri niwe tuharĩirie riboti ĩno. Angusha kitu DJ. Kiuria gĩa kana kĩama kĩa ODM nĩ kĩrĩaria na mũgambo ũmwe mĩbango-inĩ ya ũteti wa mwaka wa 2027 kĩronekana ta gĩtarĩ kĩragĩa na anja nginyanĩrũ. Amu atongoria ngũrani ya kĩama gĩkĩ mũthenya wa ira maraiguĩkire makĩaria na mĩario ĩragucia kũndũ ngũrani. Ũteti wa kĩama gĩkĩ ũronekana gũcecera kĩũria-inĩ gĩa kana ODM ne karugamia muhuraniri wa giturwa kia president kana ikanyita mbaru thirikari ya President William Ruto na murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Githumo Ruth Odinga uria nowe mwari wa nyina na Raila Odinga augite hatiri undu kindu kana mundu ufatie kugiririria kiama giki gugakorwo na muhuraniri wa president irebe-ini. If your negotiation with Daktari and party leader will say, oh, we are not going to go there, but as for me, I'm still telling you that Orange Democratic Party will be able to go around and be strong, and we want to strengthen this party. And if we can get anybody, everybody, even me, I might want to become a president. Why don't you allow me just to go as a party? No atongoria aria mari ngoro-ini ya thirikari ya Kenya Kwanza ni mangetheire Ruth Odinga ni undu wa kwiyandikithia ati onake no aheo kanya ga kuhuranira giturwa kia president na tigiti wa kiama kia ODM. Minister wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi akihinyiriria ati mutongoria wa kiama Oburu Odinga niwe wina uigiririki wa kuheana mwerekera wa ngwataniro iri ya kiama giki kinginyitithania nacio no ningi akonekana kuhinyiriria bata wa kiama guikara thirikari-ini. Under Article 16, Sub-Article 1F, read together with Article 16, Sub-Article 1D, vests that authority and mandate solely on the party leader. He is the one who is supposed to lead the party and its members in negotiations
towards forming coalitions. No Dr. Oburu Odinga ndarĩ araumũkania wega wĩgiĩ mwerekero wa kĩama na augĩte atĩ kĩama gĩkĩ gĩekorire thirikari-inĩ kũgerera ndirica-inĩ na itanya rĩnene rĩarĩ nĩ gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩwakinya mwena wa Nyanza na matanya make nĩ atĩ gũkinyĩria 2027 muoroto wa gũkorwo thirikari-inĩ nĩ ũgakorwo ũkinyanĩire. This is not a government to be voted for. I think all of you are aware. But we are in the government and we don't like being there. We are working together, nose. We are working in this broad arrangement with specific agenda which is there in the 10-point agenda which we put forward. Meanwhile, we shall continue to strengthen our party. When we come to 2027, by that time, we shall have had enough because we want development. Ona kũhana oro ũguo atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte atĩ gũtikũgĩa na njatũkano ta ũrĩa kũngĩkorwo gũgĩcirĩrio na atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkwĩhanda na kĩarie na mũgambo ũmwe. This party is not just about to be split. This party is not just about to sing. This party is up and floating. We respect our own rules by allowing only the party leader and the Secretary General to speak for us. No kĩagago kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ODM kĩronekana gũkorwo kĩrĩ nyamanoru ũteti-inĩ wa atongoria mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro arĩa othe maronekana gũkorwo makinyotera ODM. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka rĩu akiumũkania atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kĩama gĩkĩ kũmũcokeria guoko thutha wake gũkorwo akĩnyita Raila Odinga mbaru matĩna matatũ marĩa ahũranĩire ũpresident mbere ya ahurũkĩte. Remember your first love. Remember that. Just do some introspection every night you go to bed. And join us in this united opposition to complete the task in memory of Raila Amolo Odinga. Hadwini Hakameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Ngatho mũno makĩria Kĩmani Wangũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Reke tũhũmũke oro hanini. Riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series. Awe-inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter, and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori rice, where quality begins.
Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48#. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Yeah. Happy New Year. Ndoka gukwendithĩria Christmas njega ihũrĩtwo nĩ irathimo ona mwaka mweru mwega wihũrĩtwo nĩ irathimo. Ngai ndakananeke wage na rĩo rĩtwa rĩakwa nĩ Daudi wa Chris arĩa mũrũgamĩte na ithuĩ nĩ twamwĩcithĩria Christmas njega na mwaka mweru wihũrĩtwo nĩ irathimo o hamwe na andũ arĩa maroragĩra Kameme TV ona nyune twamwĩcithĩria Christmas njega. Ngai ndakananeke wage mwaka ũyũ ũroka aneke irathimo cikũingĩhĩre gũkĩra ũyũ twauma. Ngai wa muoyo aromũrathima. Gatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Aikari a matura marĩa marĩ Kianda wa Local 20 mwena wa Murang'a na Rĩandĩra mwena wa Kĩrĩnyaga matũraga na mĩnyamarĩko ya mĩthiĩre kumana na wagi wa ndaraca njega ya kũnyitithania matura maya merĩ. Thengia wa kĩrĩro kĩa mĩaka mĩingĩ kũrĩ thirikari kana kuma kũrĩ thirikari na thutha wa kũhũthĩra gatarũ kũringa mĩrimũ ĩno yerĩ. Aikari aya nĩ makĩirwo itika rĩrĩa rĩũka kana rĩũĩkaine ta gacuha na rĩrĩa rĩkoragwo rĩcurĩtio igũrũ wa mahiga merĩ. Torĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria. Kuma Ndemi na Mathathi, aikari a matura ma Rĩandĩra mwena wa Kĩrĩnyaga na Gĩkuo mwena wa Local 20 Murang'a matũrĩte mahũthĩraga tũtarũ kũringa mĩrimũ ĩno yerĩ. Tũtarũ tũrĩa twanacũngĩrĩria maithori kumana na ikuũ cia andũ makĩgeria gũkĩra makahobanĩrio nĩ maĩ. Na kũrĩ mwaka wa 2018 mũthũngũ ũmwe wa itũra rĩrĩa akĩrutĩra gwakĩra aikari itiki rĩrĩa rĩkoragwo rĩcurĩtio igũrũ wa mĩako ya mahiga na rĩtagwo gacuha. Ũgĩikia maitho rĩharaya nĩ itiki rĩroneka gũkorwo na mwago, ĩndĩ wekinyia ho ũgatũngana na ũma wa marĩa aikari mahĩtũkagĩra. Kuona itiki rĩrĩ nĩ riumanu mĩena nacio mbaũ iria makinyaga makĩringa ikoretwo ikiuma rũmwe kwa rũmwe. Mathĩna marĩa tuoneire haha he mũtumia ũthiĩrĩire haha na mwana na akĩũra. Mũtumia nĩwe tuonire, mwana tũtionire na athiĩrĩirio haha. Na rĩu ĩno nĩ ndaraca nayo tũrakĩirwo ya mũcuha, nayo ĩthiĩrĩirie andũ aingĩ haha, angĩ magatuĩka cionje. Mũinainĩre wa itiki rĩrĩ no ta mũcuha wa biũ, kuona rĩinainaga ta igego rĩgũkũrũka o ũrĩa mũndũ arakinya makinya. Rahabu Wanjikũ agĩtũtarĩria ũrĩa andũ manaunĩkĩra magũrũ haha rĩrĩa makinya mbaũ cikaunĩka na magũrũ makahata itiki-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩaunĩkangire mbaũ, tũnyitaga mũndũ wa wendi mwega agoka agekĩra tũbaũ, na tuo twaunĩka tũgacoka harĩa rĩngĩ tũthiaga tũtagarĩte rũĩ rũrũ mũcuha ũguo. Rĩu twĩra no tũgũthondekerwo tũgaitĩrwo kagoto haha na mũthanga ũngĩ wona wĩ haha. Haha hena mũthanga na hena kagoto. Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Murang'a hena mũthanga na hena kagoto. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrĩ tuona. Tũgacemania na Wairimu wa Wangobu akĩringia mĩrigo kuma mũrĩmo wa Kĩrĩnyaga nginya mũrĩmo wa Murang'a na agacokera ciana kerĩ akiuga manakaĩra thirikari mĩaka mĩingĩ. Tuonaga mathĩna tũkĩhĩtũka, ona gũkua mĩrigo no thĩna, ona ciana ta ici kũringia no thĩna. Rĩu tũrehoya thirikari narĩ ĩtwakĩre ndaraca njega ya gũkuaga mĩrigo kana ndaraca ya gũtwaraga na ya gũthiaga na ngari.
nake Julia Wambui agatarĩria ũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro aitithirie mahiga na kagoto arĩ na muoroto wa gwaka ndaraca ĩno, ĩndĩ mwene mũgũnda mwena wa Kĩrĩnyaga akĩrega kũheana kana kwendia gĩcunjĩ kĩrĩa gĩabataranagia nĩguo mwako wa ndaraca ndũgakorwo na kona. Kumĩra ha gũkũ nĩ kũgũra tũgũrĩte tondũ tũtiarĩ na bara mũrĩmo ũyũ. Bara itu ya Mũrang'a ĩkinyĩte harĩa. Rĩu nona haha nĩ kũnyita twanyitanire gĩkundi tũkĩgũra mũgũnda kabarabara gaka. Rĩu nĩ tũrahoete thirikari ĩtũthondekere mũcuha. Gwatigĩka nĩ gũgũthondeka mũcuha kũratigĩka tondũ harĩa tũgũrĩte rĩu nĩ kuma haha nginya haha. Gwatigĩka nayo kĩrĩa ndaraca ĩtingĩthondekwo handũ hahena kona. Ũguo tũrarĩ na ihoya rĩa mũndũ ũrĩa mũrĩmo atũthongathonge nĩgetha tũhote gwĩkĩra gwakĩrwo ndaraca. Na rĩu igeria ritũ rĩratura ihiga. Rĩu nĩ gũikarĩte tondũ nĩkĩo matiri cicĩtwo haha, ona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ gwaitĩtwo matiri. Andũ othe gwata akũrũ, ciana na arwaru maringagĩra itikinĩ rĩrĩ, ĩndĩ gũtiagĩte arĩa mekinyagia haha gacuha gũcuha na itiki rĩrĩ nĩguo maigue mwago. Itiki rĩrĩ rĩa gacuha rĩnyitithanĩtie kaunti ya Mũrang'a na kaunti ya Kĩrĩnyaga na rĩtũrĩtie aikari a matũra maya na thĩna wa ndĩra kũrĩa morĩtie thirikari nene ĩtigĩrĩre nĩ makĩrwo ndaraca na nĩgetha mĩoyo ndĩgacoke kũũrĩra handũ haha. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngurugĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũmwe rwa iria ikoretwo na mĩambato oro hamwe na mĩikũrũko mwaka ũyũ maya mothe magĩcũngĩrĩrio nĩ nditi ya kĩmbeca. Mwaka ũyũ wambĩrĩirie na mateta ma ũnyihu wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kuma thukuru cia mũthingi nginyagia thukuru cia ngathĩ cia igũrũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩgomo ya mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ arutani na aruti wĩra a university. Ngina wa Wandũrwa niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thengia ya sekta ya gĩthomo gũkorwo ĩkĩgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene makĩria harĩ mahũthĩro ma thirikari. O mwaka arũgamĩrĩri a mathukuru makoretwo magĩteta kũrũmĩrĩra gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Mwaka wa 2025 onaguo ndũrarĩ ngũrani, no thengia ya mateta maya thirĩ wa thirikari kũrĩ mathukuru no kuongerereka ũrongerereka. Mũtũrekererie mbeca cia cukuru nĩguo ciana icoke cukuru tũkene, nĩ tondũ tũrĩ hatarĩrie o kwa ihinda rĩigana ũna kũringana na ũrĩa gũikarĩte. Mwaka ũyũ nditi nene ĩragũmĩire arutwo thĩinĩ wa ngathĩ cia mathomo ma igũrũ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani na aruti wĩra a university rungu rwa ciama cia UASU, KUSU na KUTHEIHA. So the three unions are meeting tomorrow and River Nile will reach the Mediterranean Sea. Mũgomo ũyũ wacũngĩrĩirio nĩ kwaga kũiguithanĩrio kwa ũkinyanĩria wa ngirimiti ya ũruti wa wĩra ya mwaka wa 2017 2021 ciama cia UASU, KUSU na KUTHEIHA igĩkinyĩra thirĩ wa ciringi birioni 7.9. Until now we cannot tell you for sure how much we owe, but by the time we get back to court tomorrow we should have a figure that has been confirmed by the universities that has already been paid out of the alleged 7.9, or is it now 7.7 billion? When did they realize that their figures are wrong? That now they are requesting finance officers and vice chancellors to give them accurate data by end of business today. Tumewashika. Tariki 5 mweri mũhĩtũku nĩrĩo ngirimiti njerũ yekanĩrĩirwo kĩrore gatagatĩ ga ciama ici na ministry ya gĩthomo thutha wa kũiguithanĩria ũrĩa mbeca ici ikũrĩhwo na ũguo gũkinya mũthia mũgomo ũrĩa woire thikũ 49. The unions accepted the two-phased payment, the first payment of 3.85 billion towards the end of this year and after the first supplementary, and the second payment will be in the financial year of 2026-2027. We consider the firm commitment by the National Treasury and Parliament and balance against the interest of more than 600,000 students
and the survival of our education sector in this country. UWASU has made concession and hereby calls off the strike. Hamwe na mangĩ marĩa Ministry ya Gĩthomo ĩrakinyanĩirie mwaka ũyũ nĩ igeranio ithatũ cia mũthia wa mwaka ũyũ kanjũ ya igeranio ikiandĩkithia na mbere nene mũno ya arutwo arĩa marandĩkithĩtio gwĩka igeranio ithatũ iria nĩ KPSEA, KJSEA na KCSE. Ona kũhana ũguo igeranio iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo makĩria nĩ cia arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi kĩa grade ya kenda KJSEA meharĩria-inĩ ma kwamũkĩra arutwo aya thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte. Kwa ihinda rĩrĩ mũtaratara ũyũ ũkĩgũmĩrwo nĩ nditikĩhĩri kũrũmĩrĩra mateta ma arutwo kwaga kũiganĩra na thukuru iria metĩtwo. There are those who are interested in changing from STEM to social sciences. Others want to change from social sciences to STEM. And others want to change from STEM to arts and sports, and vice versa. So we have requests across the board and from all over the country. Thutha wa kũhingũrwo kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja kũrĩ aciari gũikia ihoya rĩa gũcenjia thukuru ici, makiri ma arutwo nĩ meyumĩrĩtie makĩenda mweke ngũrani mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kiumia gĩũkĩte mbere ya arutwo aya kũingĩra thukuru-inĩ cia senior school kiumia gĩa kerĩ mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Depending on the availability of vacancy, availability of the pathway, we shall give everybody equal chance. So I'm confident the 7-day window is sufficient. And after the 7 days, we shall review as ministry to be able to see whether that is sufficient or there will be need for more time. Grade 10 learners will be expected to report to their respective senior schools starting from the 12th of January 2025. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Ngatho mũno makĩria Ngina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Aikari a Kathanji Ithare kaunti-inĩ ya Kirinyaga magagĩtio nĩ therũ iria irananga mĩmera mĩgũnda-inĩ yao. Na kũringana na aikari aya, therũ ici iraingĩra mĩgũnda-inĩ ikahũrũra kahũa na kũgũithia mbembe na makorobia, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩte hathara nene magĩikara na wagagu wa kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Toria Wainaina wa Kiarie aratarĩria. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtie aikari a itũũra rĩa Kathanji Ithare-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na tharĩkĩra ya therũ iria ihithũkĩire mĩgũnda yao na kwananga irio. Peter Nyaga-Njoka akoretwo ambĩte hema mũgũnda-inĩ wake akĩrira akĩrora hathara ĩrĩa therũ ici imũtwarĩte. Nyaga augĩte kuma rĩrĩa therũ ici ciaingĩria itũũra-inĩ rĩrĩ matigĩtwo magĩtara hathara ya kwanangwo kwa irio ciao. Nĩ experience mathĩna ma nyamũ itĩ therũ kumagia mwaka mũthiru nĩ ciathũkĩrie mbembe kĩndũ ta akuo ta neka, na rĩu nĩ icokete rĩngĩ, na rĩu tũraria ũgu nĩ ithũkĩtie mbembe nyingĩ mũno barĩa ndĩrĩ ũgu nginya ĩrakinya to a point ya gwĩta thirikari. Therũ ici iraingĩra mĩgũnda-inĩ na kwananga kahũa ikagũithia mbembe na makorobia. Edward Mwema onake no mũrĩmi na atũngĩtio hathara nene mũgũnda-inĩ wake nĩ therũ ici, na matha-inĩ ma kĩroko araroka mũgũnda-inĩ wake kũrira nyamũ ici. Aikari marĩ na wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu wona nyamũ ici ciathiĩ na mbere kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Gũkũ nĩ ikoretwo cianangĩte mbembe ciakwa, mbembe kwanza, mbembe, mikondovia, ngandamia gũkũ itikoragwo kwagĩrĩire tondũ nyamũ ici cingĩra ciabeca mĩtĩ ithũkangagia kabisa karĩa gatega kũrũ. Otherwise ĩyo nĩ thĩna ũrĩa twĩna gũkũ kana twĩna gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa kahũa na hĩndĩ ĩno tũrarĩ na season ya gũtua kahũa ikoretwo igĩũka nĩ kũmumunya tu hĩndĩ ĩyo ĩkĩte atĩ ĩrĩtue
na kuthukangia kabisa tikuika ati ni kuthukangia distractions. Thengia wa ikaria ya kumenyithia rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka riboti yĩgiĩ therũ ici gũtirĩ makinya matacũkĩtio rĩu makĩhĩta kũng'ethanĩra nacio. Twikarĩte na wagagu mũno tondũ rĩu ona kanitha no ũremwo nĩ gũthiĩ ũgĩtinda gũkũ gwĩciĩ bĩta na rĩngĩ ona maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũatendi tu tondũ nĩ ndĩraririkana wega ũũ nĩwe tũtigĩte gũkũ ira gũthiĩ kanitha ga Christmas nyaga ndumĩte gũkũ mũciĩ throughout na nĩũrona bado webũka kidogo igoka ikathũkia no ciage nĩ ũndũ rĩu ingĩkĩananga ũguo cianangĩte ũkarakathi kumika igakena ndũngĩona tũtingĩona kĩa kũrĩa. Nĩ tharĩkĩra yagagĩtie arĩmi na kũmauna moko thengia wa kĩo kĩrĩa mekĩrĩire mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra ithara-inĩ Kabari Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ reke twĩkirie oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Andũ a Murang'a, are you ready? Tarĩki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks. Arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe famĩlĩ yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there. Gwĩna mũthĩ taita kaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Wĩ mwega we shambiki wakwa na mwĩroreri wa Kameme TV, ndoka gũkwendithĩria Christmas njega ĩihũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwathani na tũkĩrũgia mwaka wa 2026. Irathimo cia Ngai cikorwo hamwe nawe. No ririkane mambũra-inĩ maya nĩ wega kushare na ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. God bless you all. Merry Christmas and a happy New Year. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kũringana na ngwatanĩro ya ũthondeki wa indo na iganda rwa KAM magoti ma igũrũ
Undu mwe na riera riuru ria kiwonjoria ni maundu mabatie kugerekwo wero niguo gutigirira ruhonge ruru ni rwacokereria umithio waruo uria kwagiriire. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niaranirie na murugamiriri munene wa ukinyaniria ngwataniro-ini ya CAM Lawrence Njenga na agatuhariria riboti ino, na riboti ino niyo ngukorwo ngigutiga nayo. Ngatho ni undu wa unyitaniri waku, thie na mbere gwikarania hamwe na ithwe. Mutauri witu na njira ya ciiko auma Nyambura wa Musha njitagwo Mubi wa Chege, thie na mbere gwikarania hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV. Rwa Kameme TV umuthi turariria iguru rigi ruhonge rwa iganda. Runi ruhonge ruria rukoragwo na uhoti munene muno wa guteithiriria Kenya. Runa mieke ya mawira makiria 300,000 aya ni aria mandikitwo iganda-ini itiganite guku bururi-ri. Ndera tunyitanire na umwe wa nyitemi aya kuma ruhonge rwa thondokia indo na ruhonge rwa iganda rwa KM ukwinyita ugeni no tutaririe ritwa riaku no ria wikaga guku na hi ruhonge ruru rukoretwo rugikatia ihinda-ini riri ria mwaka uyu. Koma ritwa njitagwo Lawrence Njenga thiini wa Kenya Association of Manufacturers. Nini ni ndugamirire uhoro wigie marketing, ngarugamirire uhoro wigie communication na uhoro wigie members thiini wa the association ya manufacturers. Ungirora tugiikia maitho na gathutha tuone mwaka uyu ukoretwo hana na ringi tu compare na mwaka wa 2024 hamwe na mwaka wa 2023 no tuge sector no iganda ni koretwo igikura na kiwango gia thi muno ugicompare na mwaka wa last year kana mwaka uria wari ho mbere wa 2023. Tondu ungirora generally growth ya manufacturing kuma mwaka wa 23 yari kindu 7.6%, yo ni gicunji kia 7.6 hari igana, igicoka igikuruka ngina 7.3 2024 na twi handu around 7.2%. Koguo ni ronania generally bururi ungirora utonga wa bururi niguo GDP ni ukoretwo ugithie na thi no ngicompare ngina na country iria ci neighboring kuri ithuĩ ta bururi wa Tanzania ni ukoretwo ugikura na rate ya mbere gukira Kenya. Na riu ni tondu wa growth ya bururi ikoretwo ithi naguo manufacturing gakorwo igikura gukura na kiwango gia thi. Koguo no njuge ndukoretwo gikura na uria kwagiriire. Of course kuri ona maundu maigana ona maria mara affect uhoro ucio na tugakorwo tukiona ambition iria twari nacio projection ya twekite miaka iri mithiru ni tukoretwo tugithi na thi handu atugithi na mbere na igakorwo concern nene muno. Koguo no tuge kuringana na uria uratariria Lawrence ati projections cianyu kana matanya manyu matina hito matina twika hit kana matina kinyanira uria mwendaga hihi fio tukoretwo tukihit projection ciagirire. Ungirora thirikari no hindi ri okire ri mwaka wa 2022 ni twikarire thi hamwe na thirikari na mugathe wa bururi William Ruto hamwe na andu aria meiganda nio manufacturers thini wa bururi na tugiikara thi tugika kindu gitagwo deep dive twathire all sector twi sector 14 cia iria tuigite cia manufacturing, kuma sector ya construction, sector ya irio, ni kuri sector ngina ya pharmaceutical ni ya guthondeka dawa, sector ya furniture kana timber. Tugiikara thi na tukira na atiriri tani tuthuthurie tuone korwo no tuhote gusolve maundu maria mara affect sector ici ri tungikura na kiwango kigana atia. Na riu tweka uguo ni tuonire ati no tuhote gukura ngina kiwango kia gicunji kia 20 hari igana by mwaka wa 2030. Uguo ni kuga twaroraga uria tungiuma kuma 7.8% ngina 20% iria ati ni gukura maita matatu thini wa miaka around 8. Na hindi atwikarire thi na mugathe na thirikari ri na tuki identify maundu maria mara affect manufacturing na tuki agree ni tukwork twi hamwe. Koguo ungicoka rore riu kuma 7.8 hindi ya thirikari ingirire tukoretwo tugiikuruka na thi tugiikuruka kuma 7.8 tugithi 7.5 riu twi 7.3 na ni tweterere kuona mwaka ukihinga tugukorwo tuhana atia na tutireciria ati ni tugukorwo tuongerire na kiwango kinene. Ringi no korire difference ringi ni ya 0.1% in terms of growth. Koguo gucokia kiuri giaku niguo sector no ni koretwo itegukura na uria kwagiriire
tikuga sector ingĩ itirakũra, gwĩ sector irakũra makĩria rũngĩrora sector ya the financial sector, gwĩ sector ya technology nĩ koretwo ĩgĩkũra na speed nene gũkĩra manufacturing, na tukauga atĩ ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ bũrũri ũrĩ wakũra ũtarĩ na gwĩkĩrĩra emphasis ũhoro wa iganda. Ũngĩrora nginya ta mabũrũri marĩa tukorwo tukĩererekera ku emulate mabũrũri ta Singapore, ũngĩrora bũrũri ta Turkey. Ũngĩrora bũrũri ta Turkey 25% ya ũtonga wao umaga harĩ ũhoro wa iganda. Koguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo tũrenda gũkũra twĩ ta bũrũri no mũhaka twĩrutanĩrie nĩgetha tũhote kuona ũrĩa tũngĩhota gũcokia growth ĩno twarĩ nayo harĩa yagĩrĩire nĩgetha ĩhote gũkinyĩra aspiration iria twĩ nacio twĩ ta bũrũri. Ũkiuga ũguo ngaririkana twĩ thabarĩ-inĩ ya Singapore ũrĩa mũtongoria wa bũrũri agĩkoretwo akiuga, hihi na mathabu maya na harĩa tũkĩrĩ ũmũthĩ thabarĩ ĩno ũkuga atĩa tũkinyĩte nĩ gũkinyanĩra hihi? No njuge no ikorwo ĩ nditũ mũno tondũ tũrenda kuga ona bũrũri wa Singapore ũngĩrora kĩrĩa gĩatũmire ũkũre, one nĩ ũgũkorwo atĩ nĩ mekĩrĩire hinya harĩ ũhoro wa gũkũria iganda ciao, tondũ iganda nĩcio ikũragia mawĩra, iganda nĩcio ikũragia ũtonga wa bũrũri, iganda nĩcio igũcoka ikũrie nginya magoti marĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya. Koguo angĩkorwo tũrenda kũrongereria ũrĩa Singapore ĩkoretwo ĩkũrĩte na tũrenda gũbuata ũrĩa mekire, no mũhaka twĩcirie ũrĩa tũngĩhota ku boost ũhoro wa iganda nĩgetha ũhote gũgĩkũra, na nĩ kĩndũ tũkoretwo tũkĩaranĩria na thirikari, nĩ tũcemanagia na mũnene wa bũrũri every quarter na tũgakĩmwĩra ũũ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩ ta bũrũri, tondũ twaga gwĩka ũguo no tũrĩũka gũcaba harĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Nĩ ndĩramenya ũngĩona projections citagũtuĩka hit, thĩna mũnene nĩ maũndũ matiganĩte marĩa matakinyanĩirio ũrĩa mwendaga kana challenges. Nĩ mathĩna marĩkũ ũngĩtara ũmwe merĩ matatũ makoretwo marĩ manene mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa iganda? No njuge ũngĩrora harĩ mathĩna marĩa iganda ikoretwo igĩface, wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga unpredictable taxation policy. Atĩ ũgakorwo atĩ ũkĩiga kĩganda gĩaku kana ũkĩrani kĩganda gĩaku nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩrĩa wĩho rĩ kana wĩna strategy ya mĩaka 5 rĩ magoti megũkorwo mahana atĩa. Na ũngĩrora mĩaka ĩhĩtũkĩte ona 3 gũtirĩ mwaka o mwaka gũtakoragwo na kĩndũ gĩtagwo finance bill, na ũgakora finance bill nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerera magoti na magoti mati consistency o mwaka. Rĩu ũgakora mũhũri wa biacara kana mũndũ ũrĩa wĩna kĩganda nĩ araremwo gwĩka projection ciake ũrĩa kwagĩrĩire, na ũhoro ũgakorwo ũkĩhinyĩrĩria mwana biacara, tondũ ũgakora cost iria ũrekĩte rĩngĩ ũkĩoya rũni rwaku nĩgetha ũhote kuonjorithia biacara yaku, ũgakora mwaka ũyũ ũngĩ ũroka cost icio nĩ ciacenjia, either ũgaboco kuongerera thogora wa bei wa indo ciaku, thogora ũcio ũcokaga ũgakinyĩrwo Wanjikũ nake ũgakora ndarĩ na mũhuko wake ndũrahota ku support maũndũ ta macio, demand ĩgathiĩ thĩ na tũgakorwo tũkĩremwo kũgrow twĩta bũrũri. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thitima. Thogora wa thitima nĩ ũkoretwo wĩ igũrũ mũno ũngĩ compare Kenya hamwe na mabũrũri marĩa matũirigainie, ũngĩrora ta bũrũri wa Tanzania, bũrũri wa Uganda, bũrũri wa Ethiopia, bũrũri nginya wa Egypt, na bũrũri maya nĩmo makoretwo me thoko iria ciĩ very competitive harĩ thoko ya Kenya, tondũ ũngĩrora nĩ tũkoretwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo AfCFTA ũrĩa tũrenda kũhingũra Africa nĩgetha Africans tũkorwo tũkĩhota gwĩka atĩa kwendia bidhaa citũ hatarĩ na limitations. Ningĩ Kenya ĩkoragwo within EAC, East African Community, na mawatho marĩa twĩkĩraga Kenya nomo ma-affectaga countries ingĩ. Koguo ũngĩona mũndũ wĩna kĩganda Kenya atĩ nĩ ararĩha thogora wa makĩria ma 18 to 20% harĩ mũndũ ũrĩa wĩ Tanzania, then ũgakora mũndũ wa Tanzania, mũndũ ũrĩa wĩna kĩganda Tanzania nĩ akũhota kũrehe bidhaa ciake Kenya na ikorwo cina bei ya thĩ gũkĩra mwonjoria wa Kenya. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩ-affect our competitiveness na ũhoro nginya wa gũkorwo very competitive harĩ kwendia indo citũ. Wa gatatũ ingiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ regulatory na compliance.
ugakorwo ati ihinda riri hitukite ni gukoretwo kwina a lot of new regulatory compliances, ugakora ati mundu wina biacara ngina rimwe afosa gwa kuthondeka department full time ya koraga uhoro wa ma compliance, wina kanju iragubuata umuthi, wina municipal iragubuata na levy hana ona wikarite guo kidogo ukerwo kwina enema na ni renda maundu maigana na igi uhoro wa waste management thaici hena standard levy no rogereirwo ari mwana biacara riu gakora maundu ma maratinda makiongerereka rimwe ni double taxation tondu ni ugukora he agency ya thirikari irarihia igoti rihana onda na ingi rihana ona oroho na nona na horo ugakorwo ukilimit mwana biacara kana mundu wa iganda thini wa Kenya. Na ringiria mwisho ingiuga ni uhoro wigi counterfeit na illicit trade to ni horo koretwo ki affect biashara muno makiria tondu urakora kuringana na Anti-Counterfeit Authority yugite ati mbeca iria tuluzaga kana mbeca iria ci thiini wa trade yo ya illicit trade ni makiria ma bilioni 830 no kona yo ni biashara ihonene muno na ni biashara ithitio na mbere gutherema na igaki affect growth ya sector no itu ya iganda. Mwaka thutha uria ungenie ni ngoretwo mutaratara-ini wa guthondeka finance bill mundu ameiguaga ukaigua magoti mero. Ni muonaga ta thirikari iramuthikiriria tondu ndanakorwo ho mugitariria maundu maya mothe mwita arugamiriria ruhonge rwa KM kana arugamiriria ANA iganda na mugatariria rimwe mukaigua rimwe mwakaga kuigua kuringana na inyuire thirikari ni muheaga gutu ni muthikagiriria no tuge yes and no tondu no wega gukiuga maundu maria rimwe ni turemagwo kuga maundu maria mega mekitikite ni thirikari no na rimwe tuga focus muno na maundu maria mari moru no ni wega kuga ati ni tukoretwo tukiona thirikari githi na mbere gututhikiriria ni hakoretwo na improvement of course tutingo compare uria twanjirie na tugakorwo na more engagements na thirikari nigetha mahote ku understand haria turi ningi ni tukoretwo tugitumira kindu gitagwo data analytics ugakorwo ati ni turahota ngina kurora miaka iyo 5 ithirite ri sector no ikoretwo ki affectwo githemba kihana ati ni tondu wa taxation fulani na tukahota ku predict ati ungicenjia kana wongere igoti handu fulani oniguo tuguko affected in terms of raise revenue ya thirikari na uhoro ningi una wa growth ya iganda. Koguo no njuge ni tuiguagwo na rimwe ugakora maundu maitu matinaiguikana tondu tari mundu gukora he sector imwe ringi thirikari na itana tuigua na ringi mwaka ugithira ugakora ni twatuika affected mo tari ungirora mwaka ucio rathirire thirikari ni ongereire igoti itagwo export investment promotion levy ya gicunji kia 17 hari 0.5 hari igana hari sector ya construction hari horo wa cement production hari horo wa steel production na ugakora intention ya thirikari yes yari kugeria kuona kana no tukorwo tugikura indo icio guku thiini no ugakora ati he indo cietagwo raw material kana intermediate product tutari nacio bururi na no mwaka tukihote kurora mabũrũri manja nigetha tukihote guthondeka bidhaa ici hari bidhaa ta micumari ongirora wa cuma ici tugitumagira cia gwaka hamwe ngina na thimiti na riu na tukira thirikari uhoro ni ku affect sector no na mwaka ugithira thirikari ni ahotire kuona sector ya construction handu wa gukura ni gucoka na thutha na riu kuma hau tugikara thi na president tukimwaraniria na akiuga ni agukicenjia maundu macio na tugietereire tukiona kana thirikari ni igugika maundu macio ma gucenjia. Ngwiciria hari mwaka uyu no twetikaniria ati ni kuri makambuni maumite bururi wa Kenya magathie mabũrũri maria turigainite Tanzania muno ucio niguo bururi uria ukoretwo ugikirirwo muno igitumi kia maundu maya kuhanika ungiuga niki hihi niki kingituma bururi kana kambuni yume Kenya ithie igakorwo kundu kungikaneke establish bururi-ini ungi turigaini kwi kambuni cigana ona cicenjetie operations cia kuma Kenya na nguga muno ungirora tariu uria ndaiga uhoro wa guthondeka AFCFCTA COMESA twi thiini wa COMESA twi thiini wa EAC ugakora ati magoti maria tukona mo mara affect mabũrũri maria mothe me within region ici na rimwe kambuni especially multinationals ni ugukora he kambuni ina operations thiini wa mabũrũri maigana ona na ikarora ikona cost of production hari bũrũri ungi
nĩ cheaper kana nĩ raithi gukira continue producing here na rĩu ugakora mabũrũri mamwe nĩ maimĩte magangĩ magathama magathie mwena wa Egypt na angĩ ngina magathie a few nĩ mathiĩte within the East African region na mostly ni horo wa cost oguo ndaiga horo wa taxation uhoro wa cost ya energy kana cost ya thitima na horo wĩgiĩ illicit trade kana illicit trade na horo wĩgiĩ compliance na double taxation within thĩinĩ wa bũrũri. SEZ kana special economic zones nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo mũno na president mahinda maingĩ nĩ acigwetaga no kũringana nawe nĩ ihotete gũkinyanĩria maũndũ marĩa matanya gũikinyanĩria na bata wa SEZ nĩ ũrĩkũ harĩ Mũkenya ũrenda kũingĩra harĩ gũthondeka indo kana rũhonge rwa iganda? SEZ nĩ mũbango warĩ wa thirikari mũbango mwega ũrĩ mostly special economic zone nĩ handũ thirikari ĩthondekete ũndũ mũndũ ũrenda kũruta biacara kana mũndũ wĩna iganda no a plug in na hote ũgĩthondeka indo ciake na akĩhote mũno ku export na thirikari kaheana incentive cigana ũna kĩndũ gĩtagwo tax holiday ũgakora atĩ corporate tax ĩrĩa ũrĩhaga ĩ thĩ gũkĩra mũndũ ũronjorithia gũkũ nja na mostly ikoci cia gũteithĩrĩria mũno kũrora export nigetha tote gũteithia iganda citũ ciote ku export na ti ũndũ wajio na Kenya ĩika nĩ ũndũ ũgeretio nĩ mabũrũri mangĩ ona Singapore tũraigua nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ũhoro ũcio wega mũno Dubai kana United Arab Emirates nĩ ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ macio wega mũno na mostly nĩ ĩteithagia mũno nginya ũhoro wa gũkũria mawĩra thĩinĩ wa bũrũri na koguo nĩ idea njega mũno no tũkona atĩ bado uptake yao ndĩkoretwo ĩ njega mũno thĩinĩ wa bũrũri mostly tondũ investor arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩinvest either matirĩ na information ĩrĩa yagĩrĩire koguo thirikari ndĩra communicate benefit kana incentive ici kũrĩ andũ arĩa mekwenda kuinvest koguo hau nĩ ka gap kamwe karĩa tũraface ningĩ ugakora special economic zone ici rĩ itirĩ na infrastructure developetwo wega yani ugakora he iria mabara matirĩ marakono mabara matirĩ marĩkio access ya maĩ kũrĩ ona issues ya access ya thitima mũno reliability ya thitima tondũ nĩ ũkũiga kĩganda handũ na ugakora thitima ndĩrĩ reliable na ĩka affect ũhoro wĩgiĩ production koguo mani maũndũ marĩa makoretwo mũno mena limitation mũno ni infrastructure na lack of information atĩ akorwo nĩ ũrenda kũiga kĩganda SEZ ndũrĩ very clear na ũrĩa kwagĩrĩire. Then the last thing nĩ bureaucracy cia thirikari ugakora angĩkorwo nĩ ũkwenda kũiga kĩganda harĩ special economic zone process ya kũgĩa approvals nĩ ĩgakorwo ĩ ndaihu mũno na tũkoretwo tũkĩra thirikari through Kenya Investment Authority nĩ wega kono mathondeke one stop shop atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kuinvest handũ ndũranidi gũtinda ũkiuma haha ũthiĩ kwĩnema ũcoke ũthiĩ KEBS ũthiĩ kũ kono ũkorwo na desk imwe atĩ waingĩra maũndũ mothe ona megiĩ permit na andũ mothe magacotwo handũ hamwe nĩ mekũhota gũteithia uptake ya iganda harĩ SEZ tondũ ũguo nĩguo mabũrũri marĩa mangĩ mekaga ũthiaga handũ hamwe maũndũ mothe KRA me hau ũgakora KEBS me hau ũgakora NEMA ĩ hau nginya kanjũ ĩrĩ o hau na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ raithi mũno harĩ gũkũria sector ĩyo. Nĩ tũikire thoko-inĩ tondũ thoko ya kĩmabũrũri makĩria nja ya bũrũri nĩ ndĩramenya nĩwe koretwo ĩkĩhũthĩka mũno nĩ athondeki a indo kwĩmathĩra umithio. Wa mbere tũhutie thoko ya ngoa thoko ĩno nĩ ĩrĩa mabũrũri ma Afrika mahetwo mweke wa kwendia indo ciao bũrũri-inĩ wa Amerika tukinyĩte ha thutha wa hihi gũkĩrũgama nĩ tuonete mweneni ga hihi thoko ĩno kũhingũrwo na onagia nginyagia thoko ici ingĩ cia ta EU kana thoko iria ingĩ cikaire atĩa tũrũgamĩire ha? So AGOA ni Africa Growth Opportunity Act ni thoko twahingũrirwo nĩ bũrũri wa America na tũkĩheo mĩaka 10 tũkũhota ku export indo kũrĩ America tũtekũrĩha igoti koguo igakorwo nĩ raithi mũno ku export indo kũu 70% ikoragwo ĩ nguo mũno ũgakora atĩ nguo ici na ici cokaga gũkũ ci mũtumba mostly cikoragwo ithondekeirwo haha na ĩgakorwo ĩteithĩtie mũno ũkũria wa mawĩra thĩinĩ wa Kenya tondũ ũngĩrora ta rĩu AGOA alone
nĩ hotete kuheana mawĩra makĩria ma andũ 100,000. Koguo nĩ mawĩra maingĩ mũno. Now AGOA nĩ yatuĩkire lapsed September mwaka ũyũ, na tũrehokaga atĩ bũrũri wa America nĩ ũkũrenew. No ũrĩa mũkoretwo mũkĩona policies cia America na mũtongoria wa bũrũri wao Donald Trump, nĩ akoretwo kwĩna a shift of policy harĩa Mũamerika araiga ndegũcoka kũheana mathoko mao free, ũrĩa nĩgetha onao mahote ku access mathoko cianyu. Koguo gũgĩkorwo atĩ ndĩna renewal, no nĩ gũkoretwo na engagements cigana ũna citongoretio nĩ thirikari, amwe tũnyitanĩte nao ũhoro wa kwarĩria Mũamerika nĩgetha ahote ku extend AGOA. Na nĩ tũĩ nginya recently hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri ararĩ America nĩ arahutĩrĩrio ũhoro ũcio, ũgakorwo atĩ twĩna aspiration na tũkoni indications atĩ Mũamerika ahota ku extend AGOA further for rĩngĩ mwaka ũmwe kana mĩaka 2. Na ningĩ ona tũgĩetagĩrĩra ũhoro ũcio, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩpasu ũrĩa tũngĩkorwo na agreement ya Mũamerika na Kenya, o tũrĩa tũkoragwo na trade pacts ingĩ ta EU na Africa na Kenya kana UK na Kenya, ũrĩa tũngĩhota tũtekũ depend ũhoro wĩgiĩ AGOA. Ĩngĩaga kũrenew nĩ ũhoro ũngĩkorwo ũtũremereire mũno, tondũ competitiveness ya mũndũ ũrĩa export nguo ciake kuma nginya America nĩ gũkorwo akĩaffectwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ igoti rĩongererwo then thogora nĩ gũthiĩ na igũrũ, na ningĩ nĩ ũndũ twĩ wahota ku affect nginya mawĩra marĩa twĩnamo. Koguo nĩ ũndũ tũrahoya na tũgerĩgĩrĩra atĩ nĩ ũkũhota kũrenew. No na tũkĩroraga ũguo nĩ tũkoretwo tũgĩcirwa mathoko marĩa mangĩ ku diversify, tondũ ningĩ ndũikagia matumbĩ mothe gĩkabũ kĩmwe. Koguo no makorwo ũrĩa ũngĩhota ku diversify, na nĩ tũkoretwo twĩta thirikari ya Kenya ĩgasign trade agreements na mabũrũri marĩa mangĩ. Twĩna trade agreement ya ku export European Union market, tuna trade agreement ya ku export bũrũri wa United Kingdom, tuna trade pact ya ku export bũrũri wa United Arab Emirates, tuna COMESA, tuna Africa Free Continental Growth. Rĩu ngĩrora market ino yothe nĩ kuga mũndũ ũrĩa wĩna kĩganda Kenya no ahote ku access 50% ya thoko ciothe thĩinĩ wa thĩ. Koguo challenge ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ ũrĩa rĩu tũngĩhota ku equip onjoria itũ kana andũ arĩa mena iganda thĩinĩ wa Kenya ku take advantage ya mathoko maya, na ku make sure atĩ nĩ tũrahota kuheana incentive twĩ ta bũrũri nĩgetha goods citũ kana maũndũ marĩa indo iria tũraruta iganda citũ ikorwo ci competitive, atĩ ona ũngĩmĩtwara China ũige handũ hamwe ra compete na Mũitalia, indo citũ nĩ gũkorwo ci competitive. Noguo nĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria mũno, na nĩ ũndũ ũrĩa tũrakorwo tũkĩaria na thirikari ĩteithĩrĩrie mũndũ wothe wĩna iganda. Thengio mũno, ngwĩciria nĩ watarĩria maũndũ maingĩ marĩa ngwendete ũtarĩrie na ciũria, nĩ wacicokia nyingĩ ciacio ona thĩinĩ wa ciũria ingĩ. Kiugo gĩaku kĩa mũthia na matanya ma athondeki a indo na ene iganda harĩ mwaka ũrĩa twerekeire wa 2026 nĩ kĩrĩkũ hihi? Ngwĩciria no tũrarĩmĩ twĩna mwĩhoko, tondũ mwĩhoko nĩguo tũtũragia atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtũigua. Nĩ tũkoretwo twĩna engagement cigana ũna na thirikari, tũgakorwo na cabinet secretary ũrahota ku engage na ithuĩ, nĩwe Honorable Lee Kinyanjui, arĩwe CS wa Ministry of Industry, Trade and Investment, na tũgakorwo tũkĩona some progress twĩta andũ arĩa mena iganda, na tũkehoka atĩ discussion ĩrĩa twĩnacio nĩ tũkuona some changes as we move on forward, tondũ thirikari ĩna aspirations cia kuongerera igoti nĩgetha ĩhote kũrĩha mathukuru, ĩhote kũrĩha arimũ, na ĩhote gwĩka maũndũ marĩa gwaka mabarabara marĩa mothe. No na ithuĩ twĩna responsibility ya gũsupport iganda nĩgetha tũhote ku increase stake ĩyo. Ningĩ tũgacoka tũkaiga ng'ombe ĩrĩa ndũngĩtũra ũkamaga ng'ombe ĩrĩa ĩmwe, nĩ wega ũgakĩhota ku diversify nginya ũhoro wĩgiĩ gwetha magoti, na tũkahope atĩ sector ĩno iganda nĩ ĩkũhota kũheo focus ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari. Nĩ tũrarũgĩrĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ predictable tax environment, thirikari nĩ ĩkwĩra na ũhoro wa ũritũ, ũhoro wĩgiĩ thogora wa thitima
nä å kåhota å kä rorerwo må no na thitima twä nayo nyingä thä inä wa bå rå ri. Koguo no tå maå ndå tå igana ona tå ingä taxation twagä rwo nä unlock kidogo na tå hote empower andå arä a mararuta wä ra wa iganda, na ningä tå nyitane na thirikari hamwe na administration å horo wä giä kå hå ra biashara ya illicit trade, tondå ä yo nä biashara to affect mwene iganda, nä biashara ina a lot of hazardous effect kuri mundu ura consume. No imagine ya mundu ura consume kindu gitari gia kambuni na the health risks iria akoretwo ki expose hari icio. Koguo in a nutshell ndira hope 2026 turiona mwihoko ati sector no ne gucoka ne gutugucokia rwi mukaro nigetha twanjie kura aspiration cia ku increase contribution ya utongo wa bururi kuma haria turi 7.3% tuonekana tukinye 20% hari mwaka wa 2030. Na mwirori wa Kameme TV ni weiguira ati ruhonge rwa iganda ti ruhonge rungiuga ni guthekia muno tondu rukoretwo rutirukite kuma 7.8 hari igana nginya 7.3 hari igana na riu turatanya hi 7.2 hari igana. Matanya maria makiriho kuma kuri ngwataniro ya thondeki ya indo ya KAM ni ati mwaka wa 2026 maundu ni magugicenjia, thirikari icenjio na korwo ni uhoro wa mwero wa magoti na muthia magikorwo makigunika. Kameme TV, muthegi wa ruriri.